tumukumia Yesu Kristo tumukumia higo ciothe unene wa Yesu uke kana njira maitu Maria turathoma mathomo ma mitha kiumia kia 34 kia mwaka B aramithi tariki 25 mweri wa 11 2021 githomo kia mbere kirauma Danieli 6 12 nginya 28 uthoma kuma ibuku rĩa mũrathi Danieli. Hĩndĩ ĩyo athuri a bũrũri wa Babiloni magĩthiĩ magĩthengerera mũthamaki makĩmũhoya ũhoro wa mũhingo wake. Makĩmũria atĩrĩ, githĩ ndwandĩkire watho thaĩri wa gwĩkĩra mũhingo hinya ũkiuga atĩ mũndũ ona ũrĩkũ angĩhoya Ngai ona ĩrĩkũ ũndũ ona kana ahoe mũndũ ona ũrĩkũ tiga akũhoe we mũthamaki. Hĩndĩ ya matukũ 30 ĩgĩgathira no nginya aikio irima-inĩ rĩa mĩrũthi. Nake mũthamaki akĩmacokeria akĩmera atĩrĩ, ũhoro ũcio nĩ wa ma na nĩ ũringaine na ũrĩa mawatho ma Amidia na Apasia matariĩ, tondũ matigarũragĩrwo. Nao magĩgĩcokeria mũthamaki makiuga ũũ, Danieli ũcio wa ciana iria ciarindũririo kuma Juda ndegũkĩigua ona hanini. We mũthamaki witũ thaĩri, no nĩ kũhoya ahoyaga Ngai wake o mũthenya wa gatatũ. Nake mũthamaki aigua ciugo icio akĩigua kĩeha mũno na agĩikara arũmĩtie rwendo harĩ Danieli na akĩenda kũmũteithũra. No mũthenya ũcio wothe agĩtinda erutanĩirie akĩgeria kũmũhonokia o nginya riũa rĩgĩthũa. Nao andũ acio magĩcoka makĩũngana rĩngĩ he mũthamaki mena ngũĩ nene na makĩra mũthamaki ũũ, nĩ wega ũririkane atĩ ũhoro-inĩ wa mawatho ma Media na Persia hatirĩ mũhingo ona kana watho ũrĩa ũtuĩtwo nĩ mũthamaki ũngĩhota gũcoka kũgarũrĩrwo. Hĩndĩ ĩyo mũthamaki agĩgĩatha andũ ake, nao makĩrehe Danieli makĩmũikia irima-inĩ rĩa mĩrũthi. Mũthamaki akĩra Danieli atĩrĩ, Ngai waku ũrĩa ũtungatagĩra hingo ciothe ndarĩ hingo ategũkũhonokia. Narĩo ihiga rĩkĩrehwo rĩkĩigwo mũromo-inĩ wa irima rĩu. Nake mũthamaki akĩrĩhinga na ũndũ wa kũrĩcinĩrĩra rũri rwake we mwene ona rwa athani a bũrũri wake. Ũguo noguo gwekirwo nĩgetha ũhoro o ũrĩkũ ũkoniĩ Danieli ndũkanagarũrwo. Nake mũthamaki agĩcoka gwake mũciĩ o nyũmba ĩyo yake ya ũnene. Nake akĩrara ehingĩte kũrĩa na ndaigana kũreherwo inanda iria ahũthĩire kũinĩrwo nacio. Na ũtukũ ũcio wothe akĩrara orĩtwo nĩ toro. Kwaroka gũkĩa mũthamaki agĩũkĩra tene agĩthiĩ ahiũhĩte erekeire irima-inĩ rĩu rĩa mĩrũthi. Nake akuhĩrĩria irima-inĩ rĩu Danieli arĩ akĩanĩrĩra na mũcakayo. Nake mũthamaki akĩarĩria Danieli akĩmwĩra atĩrĩ, Danieli, we ndungata ya Ngai ũrĩa wĩ muoyo, Ngai waku ũrĩa ũtungatagĩra nĩ ahotete gũkũhonokia harĩ mĩrũthi hihi? Nake Danieli agĩcokeria mũthamaki akiuga, we mũthamaki witũ ũrotũra tene na tene, Ngai wakwa nĩ arandũmĩire mũraika wake arahinga mĩrũthi tũnua, nayo ndĩnjĩkĩte kaũndũ. Njĩkĩtwo ũguo tondũ nĩ nyonetwo ndĩ mũthingu maitho-inĩ make. Ningĩ mbere yaku we mũthamaki witũ ndirĩ na ihĩtia ona rĩmwe. Mũthamaki aigua ũguo agĩkena acanjamũkĩte ngoro mũno. Agĩcoka agĩathana Danieli arutwo irima-inĩ rĩu rĩa mĩrũthi, nake agĩkĩrutwo irima-inĩ rĩu na ndaigana gũkorwo ekĩtwo kaũndũ ona karĩkũ, tondũ nĩ ehokete Ngai wake. Ningĩ mũthamaki agĩcoka agĩathana rĩngĩ akiuga atĩ andũ arĩa mathitangĩte Danieli manyitwo marehwo,
oene na twana twao na atumia ao maikio irimaini ria miruthi othe hamwe nayo miruthi iyo ikimakiria hinya orimwe ikimahehe njaga mahindi ona matana kinya gitina kia irima nake muthamaki Tidario agicoka akiandikira andu aduka ciothe na nduriri ciothe ona miario yothe marua o aria maturaga guku thi guothe akimera u thayo uromu ingihira ni gutua nduite watho ngoiga ati mafururi mothe ma uthamaki wakwa andu mainainage me mbere ya Ngai wa Danieli na mamwitigagire ni undu ucio niwe Ngai uria wi muoyo na niwe uturaga midi na midi uthamaki wake ndukaninu ori ori naguo uthamaki wake ni wa gutura tene na tene niwe uhonokagia andu akamaruta ugwati-ini na akaonania moriru na maundu ma kugegania matu-ini ona guku thi ucio niwe uhonoketie Danieli ndagakirio hinya ni miruthi nake Danieli agigeikara agaciire matukuini mothe ma wathani wa Dario ona wathani wa Kurusu uria muperisia icio nicio ciugo cia mwathani arogatho. Thaburi ya gucokerwo icokia mwathani ni wa kuganagwo na gutugagirio hindi ciothe. Mwathani ni wa kuganagwo na gutugagirio hindi ciothe. Mwathani ni wa kuganagwo na gutugagirio hindi ciothe. Ime na ira kumiai mwathani mugocei na mumutugagirie hindi ciothe. Bana heho kumiai mwathani mugocei na mumutugagirie hindi ciothe. Mwathani ni wa kuganagwo na gutugagirio hindi ciothe. Mwathani ni wa kuganagwo na gutugagirio hindi ciothe. Utuko na muthenya kumiai mwathani mugocei na mumutugagirie hindi ciothe. Utheri na nduma kumiai mwathani mugocei na mumutugagirie hindi ciothe. Mwathani ni wa kuganagwo na gutugagirio hindi ciothe. Mwathani ni wa kuganagwo na gutugagirio hindi ciothe. Roheni na matu kumiai mwathani mugocei na mumutugagirie hindi ciothe. Thi yothe ta ni kumie mwathani mugocei na mumutugagirie hindi ciothe. Mwathani ni wa kuganagwo na gutugagirio hindi ciothe. Mwathani ni wa kuganagwo na gutugagirio hindi ciothe. Alleluia, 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 alleluia. Ikaraga wiiguite na ukihewaga hindi ciothe tondu ndui kahinda karia muru wa mundu agoka. Alleluia, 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 alleluia. Ijiri irauma Luka 20:1 kurutia 20 nginya 28 guthoma uhoro mwega ta uria wandikitwo ni muthure Luka. Ukumio kuriwe mwathani. Hindi iyo Yesu akirarumiriri ake uu riria mukona Jerusalemu kurigicirio ni ita cia mbara hindi iyo menyai ati guthuthwo gwakuo kwi hakuhi
hingo ĩyo arĩa marĩ Judea nĩ morĩire irĩma-inĩ, nao arĩa marĩ itũũra thĩinĩ nĩ moinĩkĩte methiĩre, nao arĩa magakorwo marĩ mĩgũnda-inĩ matikarĩtonye, nĩ gũkorwo matukũ macio nĩmo ma kũrĩhanĩrio, nĩgetha maũndũ mothe marĩa mandĩkĩtwo mahingio. Nao arĩa magakorwo marĩ na mahu, ona arĩa magakorwo makĩongithia twana matukũ macio, kaĩ nĩ makagĩa na haro-ĩ? Nĩ gũkorwo nĩ gũkagĩa na kĩnyariro kĩnene bũrũri ũyũ, ona marakara kũrĩ andũ aya. No nĩ makoragwo na hiũ cia mbara, na matahwo matwarwo mabũrũri-inĩ ma ndũrĩrĩ ciothe. Narĩo itũũra rĩa Jerusalem nĩ rĩkaragĩrĩrio nĩ andũ a ndũrĩrĩ o kinya rĩrĩa mahinda marĩa ndũrĩrĩ icio ituĩrĩirwo makahingio. Nĩ gũkagĩa imenyithia riũa-inĩ, na mweri-inĩ, na njata-inĩ, nakuo gũkũ thĩ ndũrĩrĩ nĩ ikanyarirĩka ikĩrigagwo nĩ ũrĩa iria rĩrĩa inene rĩkarurumaga rĩna makũmbĩ manene. Nao andũ nĩ makaringagwo nĩ iringi nĩ ũndũ wa gũtumbunyĩka, o magĩetagĩrĩra maũndũ marĩa magakinya gũkũ thĩ, nĩ gũkorwo mahinya ma kũrĩa igũrũ nĩ makenyenyio. Na hĩndĩ ĩyo nĩguo mũkona mũrũ wa mũndũ agĩũka na itu, arĩ na hinya na riri mũingĩ. No hĩndĩ ĩrĩa maũndũ macio makarĩka gũkinya, rorai na igũrũ na mũtiire mĩtwe yanyu, nĩ gũkorwo hingo yanyu ya gũkũrwo nĩ ĩkuhĩrĩirie. Injili theru ya Mwathani, nĩ twagũkumia we Kristo.